Marĩ na marũrũ maingĩ aikari a kaunti ya Nyandarua nĩ marũrũnganire makimenereria itua rĩa bodi ya kĩama kĩa Jubilee thutha wa kwanĩrĩra Faith Wairimu nĩwe ũkarirũkia bendera ya gũkanahũranĩra gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia gĩthurano kĩnene tũrorete. Aikari aya nĩ maugĩte ithurano icio itiarĩ na waraganu, kũrĩa maugĩte gĩthurano nĩ kĩirwo na nĩguo kũhitha wĩira wa atĩ kura icio nĩ ciaiyĩtwo, mathandũkũ ma gũikĩria kura magĩcinwo. Gĩthurano gĩkĩ gĩtiekirwo na waragania. Wa mbere Faith ona ndarĩ atũhoya kura gũkũ. Ithuĩ tũĩ mũndũ nĩ Wanjikũ. Coka gũthurano tũkaigua atĩ mũndũ nĩ Faith ũrahetũka. Tũtingĩtĩkĩra ũguo. Mũtumia ũcio augire kĩroko kĩa ũmũthĩ atĩ arekerwo gĩtĩ. Ona okorwo nĩ kũiyũkĩie kĩiyĩtwo. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Wanjikũ wa mũhe nĩ ahotete. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, kura ũrĩa ciaikirio kura nyingĩ gũkĩra ũrĩa andũ meyandĩkithĩtie. Aikari aya mehĩtĩte na kuga atĩ twĩna machungu mũno na rĩu nĩ tũkwenda kuga atĩrĩrĩ, Wanjikũ wa mũhe anegerwo certificate. Kura citũ ciothe nĩ cia Uhuru, no Wanjikũ wa mũhe arega kũnegerwo certificate nginya gũthurana tũtigathurana. Na niĩ ngũrĩkĩria ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.